Thigũkũ yũkaga na mambura kũrĩa namba nene ya Kenya arĩa maikaraga mataũni-inĩ mahiũkaga matũũra-inĩ kũnyitanĩra na bamĩrĩ ciao hamwe na arata tũkĩerekera gũtiriha mwaka. Icukĩro-inĩ nyingĩ cia matatũ taũni-inĩ ya Nairobi kũrĩ na mũhatĩkano wa ngari hamwe na andũ makuanĩtie mĩrigo merekeire icagi-inĩ. Mambura mokaga na bũthi na kahũa ka hakui na ahũri a biacara thitĩnji-inĩ cia matatũ nĩ keru. Andũ marainũka kũinũka marauma na marĩhio ithano no megũthiĩ na maragũra kũgũra kumbe andũ nĩmakona indo nĩkũhitha mahithaga mĩaka ĩtatũ nĩ matirainũkĩte marathiĩ gũthiĩ thaa 11 gũkũ ũrakora kũhihinyanĩte thaa 2 wakorwo nĩ kũihũrĩte andũ. Na we nĩ ũkuoha thabarĩ ya gũthiĩ gĩcagi kana gũkorwo ũkĩmenderia gũkũ taũni-inĩ? Niĩ tata nĩ hĩndĩ ya kuoya ni ndĩhe cukuru fees ya Januari na ndĩhe nyũmba nĩ gũcenjetie hanini tondũ andũ rĩu nĩ marageria gũthiĩ nĩ marathiĩ rĩu kwĩna andũ nĩ marathiĩ. Kũringana na arĩa marĩ wĩra-inĩ wa ũkui a Kenya aingĩ nĩ meyumĩrĩtie kũinũka gũkĩringithanio na mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku rĩrĩa kũrarĩ na mawatho na mĩtaratara ya kũnyihia gũtherema kwa homa ya COVID-19. Ona gũkĩhana ũguo athii nĩ marakarĩtio nĩ kuongererwo gwa tigiti na makĩria maita merĩ. Kwa mũhano mũthii werekeire Naikuru kuma taũni-inĩ ya Nairobi ararĩha ciringi 800 rĩrĩ mũthii wa taũni ya Meru ararĩha ciringi 2000 kuma ciringi 700 iria ararĩhaga mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Naomba tu washukishe hiyo fare. Njoo tuko na watoto na uwezi lipia kila mtoto 2,000. Fare imepanda, fare ni 2000. Sijui ni mafuta imepanda ama tunaenda Christmas ndio maana wanapandisha fare. So sisi tunasema at least mtuongezee gari zingine zikuwe mingi hapa. Sasa watu wamejaa. Sasa hatujui tutafanya nini. Ona sasa hii ni saa ngapi? Sasa nimekuja hapa saa 2 asubuhi. Sasa ni saa 7 inaelekea. Fare no nginya korwo haicete hanini tona we yathi na kuge gucoka yuke empty. Itikuwa kindu igicoka andu othe nĩ gũthi marathi gũtirĩ andũ maroka Nairobi othe nĩ kũinũka marainũka gĩcagi. Matatũ iria ikuagĩra taũni icũngĩrĩirio kuoha thabarĩ cia kũraya nĩguo gũthara athii arĩa makwamĩte kũrũmĩrĩra ũnyihu wa ngari. Ona gũkĩrĩ ũguo Akenya amwe maugĩte matikuoha thabarĩ icagi-inĩ kumana na thogora wa mũtũrĩre. Hizi ni ngumu, sio kama zamani tulikuwa nafanya kiwanja hii. Kiwanja hii ilikuwa saa kama hii imejaa hivi. Na siku hizi tunaona vile magari hata yenyewe hakuna, hata wenye magari wameogopa kununua, maana yake bei iko juu. Kenya imesorota. Saa hii maisha ni magumu kwa sababu kitambo ulikuwa unapata abiria wamefanya shopping vizuri, wanaelekea nyumbani, wako na watoto, lakini saa hii unaona mtu anaenda tu na kabag anaenda nyumbani, hakuna fare. Wengine wanalia hapa hawana fare, wanarudi kwa manyumba kwa sababu uchumi nao ni mbaya, pesa zimekosa. So mtu anaona ni kuliko nikate 1,500 niende ushago, wacha nirudi kwa nyumba, hiyo 1,500 inatosha kukula Christmas. Matatũ iria irauma taũni-inĩ icũngĩrĩria mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ itiganĩte. Barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru mũhatĩkano wa ngari wambĩrĩirie mathaa ma rũcinĩ itũũra-inĩ rĩa Rukuma gũthiĩ Kijabi na kwanyitana makĩria daraca-inĩ ya Girigiri kũrĩa matereva morĩtio gwĩthema. Rũhonge rwa KENHA rũrĩtie matereva gũtea mawatho ma barabara o ndereba agĩtwarithĩria mwena wake nĩguo gwĩthema mũkimanĩrĩro wa ngari barabara-inĩ. Ona barabara-inĩ ya kuma Thika gũthiĩ Murang'a kuma na mũhatĩkano mũnene wa ngari athii magĩtanya kũnyitana na bamĩrĩ ciao ikeno cia Christmas itanambĩrĩria. Rũhonge rwa KENHA nĩ rwanĩrĩire kũhingũrwo kwa gĩcigo kĩa barabara ĩrĩa ĩraramio kuma Keno gũthiĩ Marok kwa ihinda nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari iria irathiĩ taũni-inĩ ya Nyeri na matũũra ma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gĩcigo kĩrĩa kĩhingũrĩtwo nĩ kuma taũni ya Keno nginyagia itũũra rĩa Kabiti. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.